Ũcio na ngĩcoka ngĩkora nĩ ma. Mahinda marĩa marĩ ma tene rĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa ũrĩa wĩtagwo wa Greece, nĩkuo gwaikaraga andũ metagwo the Greeks, eh? Mahinda-inĩ macio na no magĩtũraga kuo no mũthĩ rĩ. Andũ acio nĩ moĩkaine mũno na ũgĩ warĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, tondũ ũngĩthoma onokorwo nĩ ũhoro wa filosofia marĩ mbere mũno, ũhoro wa mathabu marĩ mbere mũno. Nĩkuo kwaimĩte andũ metagwo a Pythagoras, arĩa makũreheire Pythagoras theorem. Ndiũĩ kana nĩ wamĩũĩ. Yes. Ya mathabu. Ĩyo nĩ ya mathabu. Marĩ na tũũndũ we mokĩte natuo we, na nginya mũndũ ũngĩ wetagwo Eureka oigire atĩ, "I have found it, I have found it." Nĩ ndũkũmona aikarĩire maĩ kĩraĩ-inĩ. Akĩona maĩ maitĩka, akiuga, "Ah, nĩ ndamenya, nĩ ndamenya, I found it, I found it." Athire gwĩthambĩra kĩraĩ-inĩ, agĩmaikarĩra maĩ, kana maĩ nĩ maitĩka. Akiuga, "Ameijua sasa hiyo." Rĩu rĩ, nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe mahinda-inĩ macio marĩ ma tene, wetagwo Aeschylus. Mũthuri ũcio rĩ, arĩ mũthuri mũgĩ mũno na atũrĩte thenema-inĩ. Tondũ kuma mahinda macio marĩ ma tene, mahinda macio marĩ ma tene, andũ acio a Greece, ah, nĩ marĩ na ũhoro ũcio twĩtaga, ah, wa mĩthako ĩno ĩtagwo ya ngerekano. Ah, na nĩkuo rĩu ona mabuku ta marĩa ma Romeo and Juliet, na githĩ ndũgũkĩona maũndũ ma mũthemba rĩu ta ũcio. Rĩu rĩ, nĩ marĩ na ũhoro ũcio mũno, na arĩ mũndũ wa mĩthako. By the way, andĩkaga mĩthako ĩgathiĩ ĩgagĩthomwo. Hĩndĩ ĩmwe kamũthuri ko kaumĩte kũndũ gakĩmwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe gakĩmwĩra, "Nĩ werĩ nĩ ndarotete mũthenya ũmwe ĩ, kĩndũ kiumĩte igũrũ gĩgakũgũtha." Anyita? Kĩndũ kiumĩte igũrũ gĩka atĩa? Gĩgakũgũtha. Gĩkamũgũtha. Mũthuri ũcio kuma hau akĩgĩa na kĩndũ gĩetagwo guoya, warĩ mũnene mũno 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 mũno, kĩu kĩmũtonya thĩinĩ wake, ũndũ atangĩagerire rungu rwa kĩndũ. Ndangĩagerire rungu rwa mũtĩ, ndangĩagerire rungu rwa building, ndaikaraga nyũmba. Wanyita? Hakuwa anakaa kwa nyumba. Aikaraga in the open spaces. Wanyita? Kũrĩa arona igũrũ rĩca Rĩ sawa. Rĩ sawa. Gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma na igũrũ kĩmũkore. Kĩroto gĩa gathuri kana gĩtikae kuma. Gĩtikae kuma. Yona gakuru kau rĩ, ĩkĩoya, na nĩ hũngũ yarĩ njũgĩ, yamenyete atĩrĩrĩ, ĩngĩkambatia igũrũ biũ rĩ, ĩcoke ĩkarĩkie kahũrithie ihiga rĩ, no gũkuanga gegũkuanga. Koguo ĩrĩe nyama iria ciĩ thĩinĩ. Tondũ nako gegũkorwo ge gakuũ. Rĩu mũthuri ũcio gũtuĩkaga tondũ nĩ arĩ na kĩhara kĩarĩ kĩnene mũno rĩ, aikarĩte nja rĩ, ĩ handũ open ũgaikarĩte nja Atĩ rĩ, tondũ nene gũikara rungu wa mĩtĩ kana kĩndũ kĩngĩmũgwĩra. Ndakwenda. Aikarĩte hau agĩciria ũhoro wa bũrũri rĩ, na ũrĩa kwandĩka ithako rĩngĩ rĩ, hũngũ igũrũ rĩ, ĩna nguru rĩ, ĩkĩona karĩa nĩ kahiga kega mũno ke harĩa thĩ. Tondũ arĩ na kĩara. Arĩ na kĩara kĩahenagia. Hũngũ ĩkĩrekia ngĩ? Ĩkĩrekia nguru. Ĩkĩrekia nguru. Mũndũ ũcio aragirwo nĩ nguru. No nĩ erĩtwo akerwo atĩrĩrĩ, atĩ we, kĩrĩa gĩgakũraga gĩgakorwo kiumĩte igũrũ. Nĩ kathuri karotete, by the way. And the man died like that. Then I went further to read na ngĩthoma ũhoro wa mũthuri ũngĩ nake, o wa bũrũri ũcio, by the way, wa Ngiriki, itararirikana ũrĩa nake etagwo. Rĩu ekire ũguo ũcio ĩ, nĩgetha wone andũ nĩ moragagwo nĩ indo cia ũrimũ ĩ. Ekire ũguo ĩ, akĩona ng'unda. Wanyita? Ng'unda yarĩ ya nyamũ ici ciĩtagwo grapes. Grapes ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Nĩcio icio mĩthabibũ? Thabibũ. Kana nĩcio Nĩ nĩcio thabibũ. icio? Yes, nĩcio icio cithondekaga kĩrĩa. Yarĩ mĩtĩ-inĩ ya mĩthabibũ, ĩkĩrĩa. Akĩona ũndũ ũcio wĩ mwega mũno, tondũ nduonekete hĩndĩ ĩngĩ. Ĩ ng'unda ĩkĩrĩa, ĩkĩrĩa thabibũ. Ĩ ũndũ ũcio ũkĩmũkenia mũno, akĩra servant wake atĩrĩrĩ, wona harĩa ĩrĩhũnĩra rĩ, ũtonye nyũmba, njohi ĩrĩa yothe tũigĩte kũu ya kĩrĩa ya mĩthabibũ rĩ, ũmĩnengere ĩke atĩa? Ĩnyue. Ĩikũrũkie ngĩ? Thabibũ. Ĩikũrũkie thabibũ. Wanyita ũrĩa mwĩra? Ũyũ ndungata yake ĩkĩmwĩra, nĩ co Nĩ sawa. Nĩ conjo. Nĩ ndũkuona? Yes. Ng'unda yarĩkia kũrĩa rĩ, ũyũ nake aimire na ndoo ĩna njohi ya mĩthabibũ, akĩnengera ng'unda. Ng'unda nayo rĩ, ĩkĩigua, na ndĩraigua kĩndũ ta kĩu ĩkĩgaga tu wega. Reke nyue. Reke nyue, reke nyue. Ng'unda rĩ, ĩkĩambĩrĩria gũtũgũga. Ĩ nĩ kũnyua njohi ya mĩthabibũ. Ũyũ reke ngwĩre, ndanyitĩkaga nĩ gũtheka. Agĩtheka, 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 ndarĩ ona ũndũ ta ũcio. Gũtuĩkaga atĩ ambĩrĩrie gũtheka thaa 11, 6:30 rĩ, Nĩwathekaga. Agĩitwo nĩ mata and he passed on to be with the ancestors. Ũndũ wa mata. Ĩĩ, aitirwo nĩ mata. Mata no magũite. Atĩa? Mata no magũite ũkue. Atĩa wĩ ũkue kaĩ? Mata nĩ megũgũita, brother. Kĩu tarĩ gatarĩ gĩkuũ kĩragwo. Atĩrĩrĩ, Etagwo etagwo atĩrĩ mũndũ ũcio. Chrysippus. Etagwo Chrysippus. Na nĩwe gũtuĩkaga atĩ oragirwo nĩ mata. Na nĩ gũtheka nĩ ũndũ wa kuona ng'unda ĩndĩu. Nĩ ng'unda ĩndĩu nayo igaga gũtũ kũmwe thĩ ũguo. Rĩu ĩgacoka rĩu ĩgatũgũga. Rĩu yatũgũga ĩgatirania na nyũmba. Akamiuma thutha. Amiumire thutha kĩndũ ta nuthu ithaa kana mathaa 2. Agĩthekaga. Agĩthekaga. And then he swallowed his own saliva. And the saliva went through the wrong channel. Yes. And he was shocked. He shocked. And the guy, That was his story. And the guy went to be with the Lord. Yes. Yes. There are 1,000 ways to die. Yes. And that was two of the great ways. Yes. Ũikare nja handũ hena kĩrĩa ũgĩciragia atĩ nguru ndĩngĩgũithio. Na andũ magakira mauge atĩ warĩ mũũgĩ mũno. No woragirwo nĩ nguru. Mũndũ akarigagwo nguru rĩ. Yakũragirie atĩa? Nguru ona gĩgakinya ona ũngĩgũkora wĩ haha ona ũtekũhota gũthiĩ nĩ ũkũhota gũkirita rĩ. Ona he mũndũ ũtuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ manegenanirie na mũtumia wake. Mũtumia akĩmũrũma. Anyita? Yes. And he died of infection. Ũkorwo wĩtirĩtie kũhũrwo mataxi gũkũ nĩ thirikari, maũndũ macio mothe gũthũkũma ũkagĩra rũcinĩ ũcoke ũragwo nĩ mata mata maku. Ĩrĩa nĩ ũramũkicaga na ndarakũragaga hĩndĩ ĩyo no akũrũma ũgakua. It's very wrong. Gwĩ ikuũ ingĩ, by the way, ikoragwo ci ikuũ funny na andũ manoragwo nĩ ikuũ nyingĩ funny mũno. By the way, ũngĩrora he ka video gokaga getagwo 1000 Ways to Die na andũ nĩ makuĩte nĩ ikuũ funny mũno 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 makĩria. Gũtuĩkaga na he kamwe ndonete gũtuĩkaga mũkanda yonire mũndũ akĩoya ihiga na nĩ ha ihiga, by the way, akarĩoya akarĩigĩrĩra akarĩikia kũndũ kũraihu mũno. Ihiga rĩarĩ inene mũno and the guy decided to try. Yeah, he can also lift it. And rĩu his intestines came through the exhaust and he died. Oh, there are thousand ways to die. Kwĩgomera kũrĩa gomeire. Eri ũgatuĩka rwambũ. Ũgatuĩka rwambũ. Yes. Yes. Ũcokanagĩrĩrio. Mbere ũkinyĩte thibitarĩ rĩ, the doctor pronounce you dead. Ũtarĩ mũkinyie. Kwĩ njĩra nyingĩ mũno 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 cia gũcoka kwa mwathani. No nĩ kũrĩ njĩra imwe ikoragwo ciĩ funny na nĩ kũrĩ iria ingĩ itagĩkoragwo ciĩ funny, nĩ amu atĩ iria itakoragwo ciĩ funny nĩcio ikoragwo ciĩ nyingĩ. Ngwĩciria nĩ ũkĩũĩ tondũ ta rĩu kata no tũigue mũndũ ũragũkũnjire nĩ nyina wa Wangari, tũtingiuga atĩ njĩra ĩyo nĩ funny. Aca. Aca, ona tũtingĩtheka. No kũigua atĩ ũrathekagĩrĩra ng'unda nĩ kũrĩo ũgakua rĩ, nĩ ti kuonania ng'unda ĩyo ti ndĩrarĩ ng'unda. It was not a donkey. It was not a donkey. It was an ancestor. Yes. Ũrecirĩtie atĩ no arĩe grapes. Nawe ũramuona atĩ e sawa. Ũreciria mongerere mũthabibũ. Yes. And you just pass on. Rĩu nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ. Rĩu mũndũ ũcio ndagĩtarĩ ũcio rĩ, ũcio mũrata witũ rĩ, nĩ aratũmire nyende mũno kũmenya ũhoro ũcio. Na ndĩrona, by the way, fate yaku nĩ fate yaku, gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũiga thĩ. Tondũ atĩ ũikarĩte thĩ na ũikarĩte thĩ atĩ tondũ ona he karũgano kaganagwo mũno karĩ ka ng'ano iria ciĩtagwo cia rĩrĩ cia Abunuwasi. Ngwĩciria nĩ wakaiguĩte karũgano keragwo atĩ a bũrũri ũmwe kwagĩire atĩ na tũnyoka twarĩ tũnini mũno twĩtagwo asp na gĩthũngũ. Asp. Na nĩ twarũmaga andũ na twĩhithaga tĩri-inĩ. Rĩu mwanake ũmwe rĩ akĩigua ũhoro ũcio nĩ waneneha mũno. Agĩciria wega tondũ andũ nĩ makuire mũno rĩ, gakũrũma waikaraga thikũ 3 ũgakua. Agĩciria wega nĩ athame itũra rĩrĩkũ. Rĩu. Nĩ athame itũra rĩu na noguo ekire, ndathire kũraihu, nĩ ta mũndũ auma Mũrang'a athiĩ Nyĩrĩ. Athiĩ kwa mamawe. Agĩthiĩ kwa mamawe ũkĩmwĩra rĩu rĩ kũrĩa andũ nĩ mekire atĩa? Nĩ makuire mũno. Nĩ makuire mũno na kĩrĩa kĩramũraga nĩ nyoka. Na ithuĩ ndũkuona so we mũrĩa akĩmũria atĩ nyoka ĩ nĩ nake akĩinamĩra kũmwĩra atĩ kanyoka kau rĩ kaigana ũũ. Agĩthiĩ gũcora thĩ akĩmũrũma and he died after 3 days. Yes. And he was running away from death. Yes. Gũtirĩ handũ gĩkuũ gĩtangĩgũkora. Ĩ hatirĩ handũ gĩtangĩgũkora. Mũndũ aikarage akĩmenyaga ũguo. Ĩ by the way, ona no ũteng'erie ngũkũ ũkue na ũkwendaga kũmĩrĩa, we ũmĩtige muoyo, we ũthiage. Yes. Tondũ wateng'eria ngũkũ wanyitwo nĩ nyamũ ĩno ĩtagwo heart failure. Heart attack. Ona heart attack. Ũteng'eretie ngũkũ. Kana tiguo, kana kidney ĩmwe yaku na nĩwamenya nĩwe ũrutaga wĩra wa kĩrĩa, hĩndĩ ĩyo ũteng'erete kidney nĩyo ikagia magũrũ mbere. Ndũkuona? Yes. Kidney ĩrege gũikia magũrũ mbere Magũrũ. And you stop, you die. Ũtige njogoo ĩ. No ndĩngĩrĩo. Ĩĩ. Nĩ ngũkũ ĩyo ndĩngĩrĩo. Ndĩngĩrĩo. Nĩ ta ũrĩa wonaga atĩ angĩkorwo mũndũ nĩ kwĩita ita harĩa eitĩra rĩ, mũtĩ ũcio no nginya ũngĩatemirwo Yes. tene. Yes. Na rĩu ndiũĩ kana nĩ whether they still cut them. Ah, wĩ twatemire tũkwĩra nĩ tũgũthũkia bũrũri. Andũ magĩtiga na ũhoro wa gũtema mĩtĩ. Atĩrĩrĩ, ngũkũ ta rĩu kete tũngiuga gũtegeretie njogoo na ũkwendaga kũmĩrĩa rĩ. Ĩĩ. We ũkue rĩ. Ĩĩ, ndĩngĩrĩo ĩyo. Tondũ andũ maigaga ũcio nĩ ancestor. Ĩĩ. Ũkwendaga kũraga ancestor. Amba akũgwa mbere. Ancestor akũgwa mbere. Wathiĩ kũmũjoin. Ĩĩ. Tigera ũhoro ũcio. Ĩtigarĩtie ndagĩka 29, nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ningĩ Thomas Simon. Niĩ na ningĩ twokata tũkĩhũmũka.